yake. Kairetu gakwa anene amba wiendewe mwene muthuri karia kwa mami ucio ti wendo na ngorimu Ngai nĩakũigĩire manene menyerera hekarũ yake menyerera hekarũ yake niĩ ndoka gũkũiyĩra njeri na ndingĩgũtiga njeri no nginya tũcoke mũciĩ mũrata mukuma haraka njeri no gĩcoka kwanyu njeri ũrĩa nyonete no niĩ njũĩ o hamwe na Paulo nĩtũthiĩ na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo tiga kuga njuge so nĩngũthiĩ kugĩra mbere switi nĩkorwo ndũnĩrega ruoro mũthenya ũrĩa wandigire niĩ ndionire tarĩ ũndũ njeri ngĩkĩnina thikũ igĩrĩ mũrata nyũmba ndionaga tarĩ yakwa ndonage ana ngurunga njeri ũrĩrĩ ũkĩgĩa mĩcumarĩ o hamwe na Paulo nĩtũthiĩ na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo tiga kuga njuge so nĩngũthiĩ kugĩra mbere switi nĩkorwo ndũnĩrega ruoro nguo ici ndirĩ nao tarara rĩa ciĩna gĩko njeri irengetwo irakĩra ĩcirĩ nine oire mũĩ nĩ rũtha ũmũthĩ ndaigana ngũka njeri ndikarware nĩ gũkũ mĩci o hamwe na Paulo nĩtũthiĩ na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo tiga kuga njuge so nĩngũthiĩ kugĩra mbere switi nĩkorwo ndũnĩrega ruoro Ngekatĩ ũmenye nĩngwenda ũtige gũthimagĩra wendo na kaiyũri ũnyinagia gĩcande atĩa ta mwana wa ndigwa kana karĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragie nĩnjũĩ kuma ciaro ndũrĩ waringwo itherũ nĩ mwanake tiganie mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo ndereirwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ kiuga wendo nĩngandete na gĩkũyũ ndarigio na ndaku yansa Pennsylvania ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩhĩndĩ nakĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo mama wanyu aranjĩkĩrĩire kabiũ hĩndĩ ĩrĩa kanyona anyua kandatha na mĩũĩ maitũguo arericũkĩrwo ta mũkaroti aranganire ta betũrwo agĩkana Jesũ ndoraga na maithori na ruo ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyoneire mũciĩ ũyũ no Ngai nĩ mwega nĩ ahete thayũ akahe ũmĩrĩru ngahota gũtũra ona ndũkwĩragwo mwĩrĩrĩria nĩwe mũru
muthenya wa mithenya ninongereria ndatakwiriria nikona uria ukona kageragia gukaya nina ndigakuigua undeagira iki nginya gwakwa nyumba kanjira nyume oriri ngakome giti-ini ukera muiki ndakanjitigire unyandikite ngureragira twana twaku ona ndukwiragwo mwiriria niwe muru muthenya wa mithenya ninongeriria ndatakwiriria nikona uria ukona kageragia gukaya nina ndigakuigua ona nduri thoni tondu meraga makinya nyumba mundu eigua ri mucii mandu mage takana kanini unjukirite ho ngaremwo ni kwaria ona ndukwiragwo mwiriria niwe muru muthenya wa mithenya ninongeriria ndatakwiriria nikona uria ukona kageragia gukaya nina ndigakuigua Anda muria mwenyu othe mugaka kwa Jumapili nindamuria mutikana thire mugaka ndimugire oro miaka 10 riu iri guthira kuma riria ndokire tauni yakwa na nduraga wira na ndigikwira winjikite atia lekiandaiga nikaga kuinuka tondu mbeca muicia tauni nacioka ngagurana nacio zaki wana tangu tũritari muka tondu mbeca ngwire cia tauni woi ngore andu ni eri ikore okire guthukuma na nikuri oreire riangi lekiandaiga nikaba kuinuka tondu mbeca woi cia tauni nacioka ngagurana nacio wana tangu tũritari muka lekiandaiga nikaba kuinuka tondu mbeca woi cia tauni nacioka ngagurana nacio wana tangu tũritari muka aregete kunjira ati ni ukandiga gikurutira wendo wakwa thito ona uria wari thegi ningikunengera ndokainamia karambu ati tutigane nguria iwandikite kopi cigana tondu wari ngwenda utwarire nyukwa nerengi utwarire mwari wa maitu Nyeri tondu nio matumbire ndonye mutondo-ini uri wa maitu Nyeri ti ati uri mugima ati ni inya muno kundekia bara na kunokoreria wega nduturumbaga na riu uraturumba nginya iria nduru
nyunyu kwake na mbono Bahana gata mundu mari na nyina Nanyonagia na shiko atende mwene mushie Nikiango theso ni ngoro tugitigana Tungiathie kwa nyunyu kwake na muno Bahana gata mundu mari na nyina Nanyonagia na shiko atende mwene mushie Nikiango theso ni ngoro tugitigana Gine no gete gogo deitha ta mwana Kangara matange koe ciugo ciakwa Mundu mugima gete agima wake Mundu ngiunero ritho ria wendo mamenye uriro Mundu ngiunero ritho ria wendo mamenye uriro Dingi mononge katea Ona kingora kinge gamba theothe Mathima mwaki sioke kiuga gambu Dingi tiga Mundu kwendo ngima no tamuroge Dingi tiga Mundu kwendo ngima no tamuroge Kuona tante nangoma Dele nangoma ingele madare Kere morwaru ingele Kenyatta Tumura kandua Ugende umuthima ngukundie wendo Tumura kandua Ugende umuthima ngukundie wendo Ketige kuona tande nangomba Tere nangoma ingere madare Tere morwaru ingere Kenyatta Tumura kandua Ugende umuthima ngukundie wendo Ugende umuthima ngukundie wendo Kuya Friday edition Twina mungeni specially Nago muhekanya onake ejitambulishe na itigaretie ndagika 17 nigetha tukorwo tukiinikiria gukorekwo Muoroto FM mugambo ama na mwena wa Facebook page ni ya Muoroto FM au post yaku no turathie na mbere na kwamukira request yaku tukanegereria mugeni witu na yeye acheze kama yeye na tuko live mwena wa Facebook page ni ya Muoroto FM by the way wikinyie hau wone mugeni uyu witu ni uriku nema mbere ya tuinekereria ndagika 17 ri muthikiriria akoro akiamukira kimanjika giake ni undu wa gwibanga na weekend si ndio yes Yes, thini wa kiondo gitu kia bona thina ngona maundu makoro mathiete na mbere wega o mundu akiamukira kimanjika giake gia ciringi 90,000 yes congratulations ena mundu retwo na Hashon wa Shiorikaja namba yake ikaja na 0715 ikaria na 216 ena mundu retwo Wilson wa Bogo Getheji namba yake kaje na 0726 ekarigia na 955 acio no anini agokorwo makirugamira hotanito o mondo ciake ciringi 90,000 hena aria makorwo merutaneirie kwirutaniria congratulations ani o mundu ciake ciringi iginenge ciringi 150 na ngona handi timurano yakorwo ithiete na mbere wega saburukie o maigano na hena mundu retwo James Jogona Wanjoya
namba yake kanjiria na 0708 ikarigia na 333 wa muico gukorwo akirugamirira aya ri ni mundu retwo Martha Wangari Kihika, namba yake kanjiria na 0717 ikarigia na 406. Congratulations o mundu haria kugete ni ngiamukira ici igika 1 2 3 hingio ndocio ukugunena ugukinyukithie ikinya riu ringi kimuturire ndagika ni 14 tukorwo tukiinikiriria ndagika ici 14 ri waya gukorwo ndunagurwo ni munyaka thiini wa kiondo gitu kia mbere ino bonathi na turabatarania o andu kenda peke yake just 9 weekend yaku ikorwo fiti ikorwo kiigite kuiga atene o mundu ciake ciringi 70,000 hani kio giaku speed yaku igoikia mbere igotuga igokwamure hara guha M-Pesa pay bill business number 973232 amount wekira ciringi 99 na account name wandike letter M. Maundu gwaku makorwo mari fiti, maundu makorwo mari sawa. Wageithio ni mundu gwitwo Wambui Lydia. Kuma Kawangware ndakigeithania Kawangware arauga ekuo sana na akauga ni arenda mundu wa moko ungimuteithiriria wika atia riu ndanauga ni akiati akue specific mundu wa moko ni gene wake Nancy ni umui Nancy ndi mui ni akiri murata wakwa your friend onake no ndiramuona arauga ekuo sana ni heyo kirera huthira haya warihe soke arihe kari gukuriha Recho John akugeithia nimesalimika sana ni mena mundu gwitwo riri wasuka wa best gear moro na mundu gwitwo Naomi ani mwari wa Riara yes aranjira atiriri geithie mundu gwitwo Sabina ni ageithike mundu gwitwo Boge ni giceruri na jeci othe ya nduthi hari guo mwena wa Nyambariri na brokers othe a Nyambariri ona no ndiramona na hena mundu ugwitwo Triple M Muraya arauga twarikia haha ri Sabina ri amukore Hajeradi yathukia mwana wene uga mukore Hajeradi tukiinikiriria niagicokereria haha ndiroka gukunengereria kimanjika tukiinikagiriria na ndona ndigaritie o andu atandatu peke yake arauga M-Pesa pay bill business number 973232 amount wikira ciringi 99 na account name wandike letter M utige kwinyita ruthia gwicokia no andu atandatu tu ciringi 70,000 ikorwo iri ciaku atucokererie mwena ucio nicokerie mwena uyu tondu mundu gwitwa Waithira Njoroge generator ariga ni turamuiga muno bas aya coke mwena wa rwimbo nituwe migambo yao na bisha nyimbo ciao irehaga piwa mwenjoyo maitondo gioke wone mohiki uria uiguaga watumire kigwa giakura gicokagia murio gitina na utamu wa njugu ni kula moja moja Shamiru Omuthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa thita cia muthenya kinya thaa 10 nyitanĩra na Kennedy Mwangi Salimo na mwiretu akavete nikuende tijuke na njokire Meruri ya tene na Captain wa Meruri Kennedy Mwangi Jerry Wakanyuge na Double J the DJ ni urenda mbeca cia naihenya urabatara tu o gutuma namba imwe ya munyaka gatagati ka imwe nginya ithathatu kuri 23656 na uthake na ciringi 30 wihotanire hau ciringi milioni 2 ririkana ni gucagura ithanduku ria munyaka gatagati ka imwe nginya ithathatu utume kuri 23656 uthake na 30 tu wihotanire hau o uri urathaka maita maingi noguo urongerera mieke yaku ya kwihotanira Quickbox 23656 gihonia kia maruo na mathina ma mbeca akwendete muno kinyagia ngaremwo ni kuria na kunyua andageria guthii wira ukarema andageria gukoma ndingihota wigiria maithori no tige kurira toya Ngai muno na ni kuona ngi
ndaguthaitha korwo nĩ ũnyenda switi sakia mwĩndo nyũmba ndũkeite wĩgire maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndaguthaitha korwo nĩ ũnyenda switi sakia mwĩndo nyũmba ndũkeite Ndĩra tũmĩte athuri kwanyu mũciĩ thogara merire atĩ ndangĩaria nao kwendwo nĩ ndĩratũmĩirwo endimeni ndĩerwo ingĩonwo kũu nĩ kanyanga wĩgire maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi sakia mwĩndo nyũmba ndũkeite wĩgire maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi sakia mwĩndo nyũmba ndũkeite kamwana kanini na karĩkĩo na ndirĩ mĩtugo mĩũru aramenera kĩ onenda njoho kĩrembo nĩ nguo etĩkia ndirĩaga mbũri ya gũkua wĩgire maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi sakia mwĩndo nyũmba ndũkeite wĩgire maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi sakia mwĩndo nyũmba ndũkeite Gugaitha wakaingo gwatithie Gwe kiugo rĩagĩre ta kothi Wĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte Gũtirĩ ng'enda thĩngĩ kĩruma Ora njambia woi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo Baba irimũ kuga no Ngai ũma Watĩrĩirie inomenya atĩ ing'oing'o tũraga ĩna mũbira na ndĩrĩa ingĩria ingũrwo nemwe ndĩgũranye njĩra nĩwe kũgwa ora njambia oi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo Baba irimũ nguga no Ngai ũma Mũthenya njogo yoragia ũgakia rĩ ũindũrũme thĩnjwo ageni moka mendire ngũkũ ndĩgũranye njĩra nĩwe kũgwa ora njambia woi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo Baba irimũ nguga no Ngai ũma Kiriarite Beria ya kwera ikando nyendete Nanokyo ya gai ya kweune Igasiara magadokyo naga Ora njambia oi ogadokeria rĩtwa nĩguo menwo Baba irimũ nguga no Ngai ũma Ora njambia oi ogadokeria rĩtwa nĩguo menwo Baba irimũ kuga no Ngai ũma Chakiri ni
mwendo ndikangwandikire tumarua tonini wa mbere ningeithi nyingenia wakerithi na gikeno ngikwira ningwenda ndomenyereire wendo ria witu baby jakirini mwendo ndikangwandikire tumarua tonini wa mbere ningeithi nyingenia wakerithi na gikeno ngikwira ningwenda ndomenyereire wendo ria witu baby nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie rĩmwe ngũmicaga meciria makanyingĩra karwe kanjĩra nyumagare njũke kwanyu ndona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona karwe kanjĩra muoyoko nĩ arĩ njĩra rĩmwe ngũmicaga meciria makanyingĩra karwe kanjĩra nyumagare njũke kwanyu ndona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona karwe kanjĩra muoyoko nĩ arĩ njĩra nĩũtũmaga ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie nĩnjũĩ mũnyeni ona rumo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ ona nyũrũrio nĩ ũndũ wakwa ndokĩrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga wega nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie wapindulu ati njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie mũgeni witũ wa ũmũthĩ specially atĩrĩrĩ mũgeni witũ mũthikĩrĩria rĩ arauga wĩ fiti wĩ sawa ta ngari ĩtarĩ namba ĩragwo nĩ yaũ tamaka mathaa maitũ ndĩrona nĩ mathira no ndũngiuma hau ũterĩte mũthikĩrĩria we wĩyo na angĩgũbatara angĩkuona atĩa yes mũthikĩrĩria ndakũgeithia mbere nene na ngwĩre niĩ amarĩtwa makwa njĩtagwo Zack Junior yes mwenyewe na ndirĩ na ũru yes na nĩ njerire ũmũthĩ nĩguo ya Muoroto FM yes na nĩ ngũgeithia andũ aigana ũna yes ngeithia my mom na my dad yes kũrĩa mwena wa Matara Gatũndũ North ngeithia mũno me mĩtambo-inĩ yes mere Ngai amarathime mena independente nĩguo na arĩa tũciaranĩirwo othe na andũ angĩ me kũndũ mĩtegiri yes wĩra nao agĩthia Ras Mojus yes Timo Eric Timo wa Esther na John Bugo na maithia mũno harĩa marĩ yes arĩa marathime mũno na mũndũ angĩenda kũnyita njĩra yakwa ya kũnyita no ingĩre harĩa Facebook wandĩke rĩtwa Zack Junior mwena wa Facebook Zack Junior yes ZAQ space Junior yes nĩkuoya na hau TikTok na then by then na YouTube harĩa ndĩna rwĩmbo rwerũ chua rũretwo gaka no gatu kuonania gaka no gatu na kaũndũ karakũgia mwena wa YouTube kabisa rwerũ yani pio ĩni yes na rĩkĩoka mũndũ angĩenda kũnyita no hena ona namba yakwa ya thimũ yes nĩyo 011 28 27 925 kĩnjoke nĩ gĩbũgũ 1 2 8 2 7 9 2 5 nĩũkũnyita ndũkũnyita mũndũ ũngĩkũnyita Zack mwenyewe kabisa amwe mũndũ ũgwĩtagwo Zack Junior nĩwe ũgũtũgeneire na ena kandenge na ihenya geithania Kevo
Yes. Kabisa. Hau nĩho tũrakorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo kuoya mũthenya wa ũmũthĩ, tũcemanie mũthenya wa rũciũ ikĩrĩkia kwĩhanda wega thaa 4 nginya thaa 7 thĩinĩ wa Ndumo non-stop. Na niĩ twĩna mũndũ gwĩtwo producer Sue cikĩhanda thaa 2 cia ũtukũ kinya thaa 6 cia ũtukũ twĩha haha mũndũ wa mũgithi kabisa. Bye bye.